Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitania na ithuĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Oljorok thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũkĩenderea kwaria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo strawberry. Na rĩu haha twĩna Miss Kenbelt. Yes. Niwe tũrenda gũkorwo ngĩtaũkwo atĩrĩrĩ nyitĩte mĩthemba ĩrĩ ya ndare. Tamba ũnjĩre rĩu ĩno neno ngũrani nĩkĩ tondũ ĩno ndĩrona ti njĩru biũ, ĩno nĩ njĩru. Ĩno nĩ ripe, no ĩno nĩ semi ripe. Na nĩ kũrĩ customer ũtendaga strawberry ĩrĩa njĩru, endaga ĩno semi ripe. Na nĩ kũrĩ wendaga ĩno njĩru. Rĩu kũringanaga na customer, tũpakaga na customer ũrĩa marenda. Hihi nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa maratwĩrorera na no mende kũmenya kana nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra mĩrango yaku nĩgetha ũhote kũmagũrĩra strawberry. Nĩ mũhingũrĩte mĩrango yanyu mwĩta Kenbelt? Already nĩ tũhingũrĩte, mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩma nĩ marerehe gũkũ na tũkamahe mbegũ na magathiĩ na mbere na kũhanda arĩa marenda tondũ ti othe marenda. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcioya, hihi nĩ mwĩkaga kĩndũ ta grade, mũgakorwo na grade 1, grade 2, yona kana grade 3? Nĩ tũrĩ grade 1, grade 2 ona grade 3 nĩ tũkoragwo nacio. Grade 1 rĩ nĩ strawberry o yothe ĩtarĩ karema ona kanini. Grade 2 nĩ strawberry ĩna kawathe kanini. Na grade 3 nĩ strawberry ĩna ka size kanini. Strawberry nĩgetha ĩciare ĩ mahatha rĩ nĩ gũkorwo ĩkoragwo ĩhetwo irio igakĩra. Ĩngĩheo irio ikĩre nĩguo ĩgĩaga mahatha mau wonaga merĩ. No ĩngĩheo irio kũringana na ũrĩa yagĩrĩire ĩciaraga indo nomo. Hihi ta tũtarie nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩyo mũhotete kũrutanithia wĩra mwĩna aruti anyu a wĩra gũkũ mwena wa Kenbelt? Nĩ kũnyitana tũnyitanaga, tũgakorwo tũgĩcemania maingĩ tũrĩ ta atongoria, tũkerana wĩra ũyũ witũ rĩ tũkinyĩtie hana, tũngĩka atĩa tũthondeke mũno. Koguo nĩ twaranagĩria na ngamahe ihinda rĩa kwaria nĩgetha o mũndũ akaruta mawoni make. Hangĩkorwo hena handũ harehe thĩna tũkahathondeka. Koguo nĩkĩo ũrona wĩra ũcio wĩ mwega, tũnyitanĩire na atongoria tondũ tũciraga kĩndũ kĩmwe. Hihi nĩ mũkoragwo na mũtaaramu wa gũka kũmũrorera rĩrĩa kwagĩa mĩrimũ, nĩyo tũreta ta agronomist wa gũka kũmũrorera? Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũ ũcio ũkaga gũtũrorera rĩ, okaga gũtũrorera rĩrĩ, itunda ritũ rĩ rĩrathiĩ atĩa, nĩkĩ rĩrabatara, nginya hau rĩkinyĩte rĩ nĩkĩ rĩrenda, tũkũrĩtwarithia atĩa. Na nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ okaga na agatũteithia na agatuonereria na twarũmĩrĩra kũringana na ũrĩa ũratwĩra tũkona itunda ritũ nĩ rĩroka wega makĩria. County government nĩ hotete gũteithia mũrĩmi wa strawberry? Thirikari itũ nĩ njega na no ĩragĩtũtwarithia wega. No ndionete thirikari itũ ĩgĩũka gũkũ gũtũteithia. Nĩwe mũrĩmi wĩbange na maũndũ maku, ũmenye ũrĩa ũgwĩthondekera maũndũ maku nĩgetha mathiĩ wega. Tondũ rĩu ũngĩeterera thirikari atĩ nĩ ĩgũka gũgũteithia hau ndirona to ngĩteithĩka. Ũrĩmi ũrona tũrarĩma wa strawberry nĩ kũrĩ na matunda mangĩ marauma nja ya bũrũri magoka gũkũ gwitũ. Na nĩ kuonania korwo matunda macio no mahingwo matige gũka gũkũ gwitũ, ithuĩ tũrĩ a Kenya tũhote kwendia matunda gũkũ gwitũ. Ona no tũkorwo tũrĩ arĩa mingĩ mũno na tũkorwo twĩna thoko nene mũno. No nĩ twĩna challenges nene nĩ tondũ wa matunda mau marauma na nja magoka gũkũ nĩ maroka makahũra matunda maingĩ. Nĩ rĩciria rĩega rĩa gũkorwo mũgĩthondeka ngurubu thĩinĩ wa ũrĩa twĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo cooperative ya arĩmi a ndare? Nĩ tũgeretie kũgucia arĩmi na makambĩrĩria kũrĩma. Na acio twĩnao nĩ tũrona matiganĩte. Nĩ tũrenda kũgĩe na andũ aingĩ mũno nĩgetha tũke tũnyitane. Ta rĩu he jam ĩno thondekaga ya strawberry nĩ yendaga matunda maingĩ mũno. No matunda makwa ndageria kwĩbanga rĩ na ũrĩa ndĩramarĩma rĩ ngona nĩ manini mũno. Korwo no tũkorwo tũrĩ andũ aingĩ tũnyitane twĩ gĩkundi tũrĩme nĩ tũkũhota gũthondeka jemu nyingĩ mũno, tũhote kwendia bũrũri witũ wa Kenya ona na nja ya bũrũri. Nĩ jemu njega mũno na ndĩkoragwo chemical. Value addition nĩ njega mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩrani let down wa mbere ndirĩ na macini. Macini ya gũthondeka jemu ĩyo bado tũramĩruga manyũ. No korwo no tuone macini no tũhote gũthiĩ mbere. Congratulations nĩ kwĩhotanĩra ngerenwa ĩyo. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ ngerenwa ĩyo na ona ningĩ ũrĩa wakĩiguire wahutia mũtongoria wa bũrũri na guoko. Nĩ twacemanirie na mũtongoria wa bũrũri na ngĩheo gĩkombe. Na gĩkombe kĩu ndaheirwo kĩa best farmer wa Nyandarua nĩ gũkorwo ngĩrĩma matunda. Manyonire o ũguo na strawberry magĩũka makĩnjerera na makĩona nĩ tũrutĩte wĩra mũthaka mũno. Na nĩguo gwakinyĩrĩra ihinda nĩ ngũthiĩ kũgeithia mũtongoria wa bũrũri. Kũgerera strawberry ici nĩ ndathire na ngĩgeithia mũtongoria wa bũrũri na ngĩheo gĩkombe. Ingĩenda kwĩra arĩmi atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũreka na kĩrĩa gĩothe ũrarĩma ndũkae gũkua ngoro. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. To strawberry ĩno tũrarĩma ĩngĩtũteithia. No ũrĩme kĩndũ kĩngĩ wĩna wendo na kĩo na meciria maku na kĩndũ kĩu gĩgũteithia. Na gũtirĩ handũ
urimi ucio urarima urona ta wi munini muno utahando ti handu tangigutwara no kurute level ya thi no kwambatiria iguru muno kuringana na kio kirio kuruta mundu ndonagwo uguo no mwaka ukorwo hari undu ureka nigetha wonekane. Asanti. Nie ni ndacokia ngatho muno nigetha umukiria twahota kwamukira kuma muguku mwaku na ni njuyo na twaumira ri injiri njega tutigo ithi kurwenderea kumihunji kende kurekererie na nyende gukorwo ngithomithia ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa gitau tafaria ni ria wendete mugambo wa murimi twaririe riu ndatigwo ndie kuria na kunywa fedha na dhahabu ni ciawa ni ndia heo rutha nderwo ndie ndikure adisipe andu Ngai mugatigwo wega ndie ne ndathie riu njekire iria nguhota kinya rucio wa